Ngatho mwirori wi thiete na mbere gutwana ithui na nitwaingira ikereka ria muthia mundu gwitwo Rachel John kuma county ya Uasin Gishu ndiragikuona mitambo-ini Njuguna wa Ruthuri urakiuga Ruthuri TV ciothe ciikiritwo Inooro TV kamnyina wa Meja Samuel Irori na ndirona angi Priscilla Wangui ndirakiona muri aingi na ndumiriri cianyu no nguthie ngicithomaga no itanamba kuthie na mbere reke twambe tuthi kwi mwandiki witu gwitwo Wainaina wa Kamukwa nake atwire uge wa muikari wa guku county ya Nairobi. Wainaina ngikoni uranyamukira mwaro ucio ni waku. Nĩ ngatho cia mwanya muno ikua wa Boshi muri studio otogo murathi na mbere na dereti ya muthenya wa umuthi igainie na ciringi oro hamwe kana uteti na ciringi oro hamwe na tafarira cia uthi wa na mbere kana tafarira cia ukuria cia development muthenya wa umuthi ndiri matura-ini ma Dagoretti ndonyo na kwenda ndakorwo kinyitanira na muingi hiyo korwo kindariria moni mao megainie horo wigainie uteti uyo wa ciringi na muno makiria tafarira cia uthi wa na mbere nuriku hino kuhiriria haha wanjitie na ritwa twire witagwo atia na hihi no tutaririe niturona kuri na uteti wa ciringi na uhoro wa development we kuringana na urwa ni uteti uria wagirire wanjitie na ritwa njitagwo Ofuata Nyuki wa Kongo na ndi wa itura ria Mutuini Dagoretti South na nie njugi atiriri gitumi kinene gia thirikari guthurwo giko gia ku provide githomo ugima wa mwiri security guthondeka mabarabara gwikira thitima na wira ucio wothe no riu ri kuringana nu noria tukionete ri thirikari ino tuonetie no nginya MP agikue nigetha ki maendeleo magiuke kwanyu toria turakionire Olkarau thiini wa mieri iri ri marehirwo mugithi matwarirwo boti magacoka magakirwo university vocational training tona makiheo iratu na nginya makaheo blankets na makaheo mattresses kuringana na regulations cia githurano ri atongoria especially arĩa mara campaign kuria Olkarau na by election iria ciothe cikoretwo cikuo ni makoretwo makiagarara watho wa ithurano taru arĩa makoretwo magika ri ni kuhakana marahakana na matongoretio ni thirikari undu ungi ukoretwo gitu hinyiriria muno ri especially ithu aikaria aya nini ri ni mainstreaming of goonism in politics. Maretwa makwa ni Gertrude Kanini wa Wainaina kana muno njoikaine nyina wa Martin kuma guku Dagoretti South Mutoini ward ni undu ria ndirona IBC ni thagathagite tondu ni marutaga uria kwagiriire ni matavanagia githurano uria kwagiriire ona thaa ici ni mararaunchiri uhoro wa githurano gia 2027 na ni mehaririirie wega na no megukorwo kuo Olkarau koguo IBC ni ngirora oni makoragwo mehaririirie no ru thina ukaga ni atongoria aria tukoragwo twinao tondu wa maundu macio magukorwo ati ni marenda ku interfere na IBC no ndu cio ni turaregana naguo pio na wa IBC maikare menjikazite tondu ona ithui ni twiyumite ithui as a leaders ithui twi guku turugamirire na turenda ite thiini wa mawodi kana thiini wa constituency kana thiini wa ite ici nene ni twihaririirie ni ngatho hi mendekithia maku hari kwagirithia utongoria wa bururi ni mariku mandikithia makwa hari utongoria kwagirithia uhoro wa bururi ni gukorwo ati atongoria othe makorwo mena wigiririki uria wagiriire tondu thaa ici ari othe mathurirwo matiri na wigiririki tondu ithui twa mathurire matutumikire no riu tithwe matumikagira munene uria twathurire tondu ni twakimuthurire no magirwo gukorwo me ground na andu aria mamathurire tondu ithui ni ithui twamaheire wira na no ithui tukamafuta ni ngiuga uteti wa ciringiti hindi wanjia tondu no ndirikane kuma githurano kia hindi ya Kibaki no twaihuragio ngari nigetha tuthie Uhuru Park uteti wa ciringiti hindi wanjia no uteti wa ciringi wanjitie tene uteti wa ciringi no njuge no wanjiririe hindi ya Kibaki ukite utetete wambatite na iguru na uteti ucio niguo koretwo ukiruta wira no njurie ithui twi Wanjiku nie muno ndiracokereria mendekithia kwi Wanjiku tiga kuhuthirwo na ciringi twa itua riaku we mundu tondu tariu nie ndi mama mboga na ndingiuga ni ndakinyirwo ni ndi mama kibandaski ndugaga chapo ngaruga irio na ndi ndakinyirwo ni ciringi uteti no njuge ni nginyirirwo ni mbeca ya kundeithia ya Uwezo Fund na Women Funds ngahota gukorwo ngikuria wira wa na ni no njuge mau ni maendeleo tondu ciringi yo yanginyira ri ni onguragia nayo wira ngakorwo ni ndahota kuruta wira kibanda-ini kiu giakwa ndiraga stock ngathi na mbere wega ni gukorwo ndiraterera ciringi ya handout ni ngatho otogo wakigwa studio mendekithia ma muingi wa matura maya ni gutigirira ati mukenya wa kawaida kana mwikia wa kura ni akorwo akinyita itemi riria riagirire ari gutigirira ati ni akorwo agicagura atongoria aria magirire na njira ya mbere ya gucagura
gucagura kana gukorwo agithura atongoria aria magire ni gutigirira ati ni akorwo agaikia kura yake kuringana na uria mawatho ma ithurano kana ma ithurano matariirie nigetha kunyita itemi thiini wa ithurano itiganite itha githurano kinini kana githurano kinene. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini kuma Ndonyo ndaguritie ya muhuro guku ni kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ngatho Wainaina wa Kamukwa ni undu wa uge wa muikari wa mwena ucio. Ndorera tutigetie tu ndagika citari nyingi ta ndagika 10 nigetha tukorwo tukirikiriria. Mathareke twambiririe nawe he kaundu kwenda gucokia nigetha tuthii uguo tutirihite. Yes, thank you Ikuwa. Nikwenda kwariria na gucokeria kiuria kiria muthuri auga thirikari e wira na matinga me wira. Witu ta twina farafara irakwo hindi mwe ya proposal hau uguo giuke gi proposal na magitiga mathukia wira uria MC arutite kwamburania mahiga na kabro hado ciekiritwo. In fact runa tuyo kuria ciathire na riu ni mweri nongi itinga riokire mande kuma muthenya ucio twitwario na ringi. So nini ho ndirauga atiriri, yes matinga no makome site nigetha twambe tuthii hau he matinga tondu ndiramenya mundu ugwitwo ndirona mundu ugwitwo Frode na kiuria giake giki gimaini na matinga tondu ndakiona ngirwo kuria kundu gugwitwo witeithie nikuo mara mwiri na kina itinga riokire muthenya umwe rigituika ni ria thuka ritire ria coka na kungi ndakiona ha bara ya matangikirwo ni kurikio ndiarikirio ku kuri ona ciuria icio no amborikie. Haya niguo ngwenda gukwira taru gwitu njira ya kuingira Sasumwa itinga riokire na rikithira na rikiehera rigicokio kuria riakiri tondu oko ni kombore to rigiuke show rigiuka show rigicoka rigithie all the same njira no ya Mau Road iyo ni miaka Uhuru egiteini ni miaka na miaka maka kilomita 2 makora miaka 2 magacoka ni miaka 5 thirikari ino ekuo ihakwi wika ati na fareo etigitie a lot of kilometers bado itari yarika. So ni tuku ni gwenda gucokeria muthuri uyu ni matige gwi ni mekire Wanjiku kiria magirwo gwika tondu farafara yarika ni gikeno kwi Wanjiku akahota kuruta mboga hau akahota gutwara Nairobi akahota gutwara Thika akahota gwika ati nigetha maisha macio makeka gwika ati makahota kuhutha. Riu mutongoria okono uraturituhiria maisha ri gukorwo ati auka riu thaa ici andu ande muno nyororoka marahura na ndiratungarite na kana gakiuma cukuru gagithie cukuru kaguthite ndoro ruwaine gakiuma ndirariga kana ni gwikira ati kekiria ati ukarora kuona ni ndoro koguo kaurire nyororo kagathie cukuru ni undu wa ndoro. Atongoria ni maturore ni mekira magirwo gwika ni matigane na horo wa ciringi 200 guka gutwara raidi tutikuoya meguka na macoke nacio no meka uria kwagiriire ni tukumera ni tukumuhe kura no korwo ti uguo inyuithie na mbeca cianyu na kiria meretie yumbuke nayo tondu horo wa ngundi cia nda tutigwitikira ni tuhigite rita riri. Tauga kiugo kia muico tondu rona tutaikuona ndagika ingi second 2:30. Ni ni gwenda kwira andu Njabine Kiburu munyende na munyendie na ni ndamuhoya kura cianyu 2027 no nyende kumutungata ta MCA wanyu ndimurutire wira na wigiririki no camba uria wagiriire na kwitia indo cianyu kuri governor na kwaria na atongoria aria angi maguhiriirie robbing the money iria ingihota kumurobera ndamutuma mundu igua kimenyithia giki amenyithio ucio ngi. Thank you so much. Thank you very much. Niko gwita o teti wa kuhiriria niko gwita twari ciothe. Kiroga wina ndagika igiri. Na to mara haja. Niko negera mathakia meri nyone kale akue. Nikamu ya doka. Wewe kiroga teti wa ciringi wekuo. Na kuigua ku batangioya. Anyway, njugia tiriri ni ngatho Ikuwa na njuge uhoro wa resources ri resources umenye gutikoragwo na mbeca njiganu cia maundu maria mothe makoragwo kuo needs nginya gwaku mucii ni uwi ati maundu maria ukoragwo ngienda gwika makorwo me maingĩ ukira resources iria ki ni ngiakagiria governor witu ngatho muno muthuri ugwitwo governor Mutai wa Kahiga. In fact governor Kahiga ndimwiraga ni no to defy in politics but in terms ya wira uria tuteithĩtie kurutira matura maitu kuria Nyeri it's very admirable tondu tuokire tukiikara thĩ nake tukirana atiriri together between 15 million and 30 million we MCA as part of your representation duties ugathi ward yaku ukaria na andu aku ukarehe miradi iyo igoka implement to know that is how we did with those ECDC turakatha ici na njugia atiriri uhoro wa public participation to ndiraigua my brother haha ni maragweta uhoro wa public na my sister no ndiraigua kiwa public participation muno
public participation nginya rĩrĩa ũrĩ matanga-inĩ. That's part of public to me. Tondũ nĩ hothiaga ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩguo it's a fact. Ũthiaga ũkerwo atĩrĩrĩ, hanarĩ barati njega, ũguo tũrauga haha barati njega. Ũgathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, hanarĩ ti hega. Harĩa rĩ nĩtũrenda gĩtawa, haha rĩ nĩtũrenda ndaraca. Maũndũ macio rĩ, you are the leader. Rĩu ona mũgĩcoka gwĩka the formal public participation rĩ, nĩ ũrahota kũ-guide, nĩ ũĩ already kũrĩa andũ mena kĩ. No nĩ ngwendaga andũ aitũ manyite atĩrĩrĩ, tondũ you know what opponents normally do, whether at the county or the national level. Mokaga harĩa hatarĩ he kĩondo. Makawaitikire no mwende gwakĩrwo thona nĩ maregire gwaka. But mũndũ ũcio ndacokaga kwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra. Tondũ niĩ I deliberately went for our ECDEs tondũ twana tũu tũtirĩ thauti yatuo. Na ndũngĩthiĩ wĩige twana tũkũrũ tũrarĩo nginya nĩ thua. I don't know what kind of a leader you are. Twana tũu baba mũtheru ũrĩa wĩrĩga kũhurũka augaga geragiai gwĩka wega kũrĩ andũ nginya arĩa mũĩ matingĩhota kũmũte. Niĩ nĩkĩo wonaga niĩ I work very closely on the welfare of children. Koguo njuge atĩrĩrĩ atĩ Ngai atũteithĩtie nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ aitũ. Niĩ ndĩrauga ona okorwo ndĩrahoya gĩtĩ kĩa mbunge gĩa thaya bado andũ acio tũtirĩ tũrarĩkania nao, na andũ acio nĩ harĩ kiugo ndĩramerire Bwana Ikuũ na gĩkorwo nĩkĩo kĩrarĩkĩrĩria. Nĩkĩo kĩrarĩkĩrĩria. Ndĩrerire andũ a gwitũ Cinga, ndĩramera niĩ ona kũngĩtuĩka ũtongoria wakwa ũngĩkinya mũico na gĩtĩ kĩu mahete, maica marĩa mothe Ngai akũhe thĩ ĩno matikauma ngoro-inĩ yakwa, tondũ manduire mũtongoria wao multiparty yothe makĩria mũndũ wa mbere macokirie. Niĩ wendo wao wang'omanire akabuti gakogomanaga mũthuri, na niĩ ngũmatungatĩra nginya ndagĩka ya mũico, na gũtirĩ ũndũ wao ngĩtĩkĩra ũhĩngĩcane ndĩ hau. Mangĩkona arĩ wega me hamwe na andũ a kũrĩa thaya, tondũ through the Kiruga Foundation nao nĩ tũkoretwo tũgĩkĩrĩirwo no thaya mũgima. Mangĩkona arĩ wega mahe gĩtĩ kama mũmbunge wa kũrĩa thaya, ndakwĩra acio they will see a smaller version of Mwai Kibaki. Thank you very much. Foro, yes. Auma hakuhĩ kũrĩkia ndagĩka ciaku. Nĩ ndona ũguo. Nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩa wĩteithia, na tondũ chairman wakwa wa kamĩtĩ ya bara, njikaraga kamĩtĩ ya bara kũrĩa mbunge ya Kiambu nĩ MCA wa wĩteithia wothe wĩtagwo Mwĩberi. Bara ya Kimbo Matangi-inĩ, it's a shame atĩ bara ĩyo nĩ yekĩrirwo rami hĩndĩ ya Kabogo ĩkĩambũka within a few months. Ĩgĩcoka Waititũ nĩ okire nake agĩthondeka ĩkĩambũka, ĩkoretwo issue county assembly na nĩ tũmĩhete a lot of funding. No he mahĩtia ndĩronire mekĩka ũhoro kwa kũmĩ subject to a risk ya double allocation. To county nĩ rokire ramĩthondeka, nĩ ranĩrwo nĩ thirikari nene, no tũrehoka atĩ governor nĩ ekwandĩka marũa ma no objection nĩguo bara ĩyo ĩkĩrwo rami kuma ĩthiĩ yumĩrĩre gwa Kairũ ĩyo yothe ya Kimbo Matangi-inĩ. Ndikwenda kũmbirĩ mbeo tondũ ĩyo ndĩkĩrĩ wodi. No president augĩte gũgĩkinya Tuesday. Ngwĩciria Tuesday terirwo date nĩ ĩrĩkũ? Rĩu niĩ tondũ ndiarĩ ho icio ndikwenda gũtenderia. Cia bara ngiuga ũhoro njĩre andũ a Kikuyu ward atĩ ũguo ndamwĩra nĩ tũratindĩka 4 kilometers per ward, na citũ tũgũthondeka kũrĩa itũra rĩa Thogoto. Bara nĩ tũgũthondeka kilomita 1.5 kũrĩa Thogoto through the county government gũita mahiga na compact, na tũcoke tũthondeke kũrĩa itũra rĩa Ũndire, na bara cia Ũndire mahiga nĩ mekwambia ku extract o kuma rũciũ kana next week, excavator ya gũka nĩguo tũthondeke bara cia matũra kilomita 6 Ũndire. Andũ a Kĩanda kĩa Reri tũgoce Ngai nĩ tondũ through the MP Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa bara yanyu nĩ kwambia gwĩkĩrwo rami, o ta ũrĩa harĩa hawa Mũrang'a gũthi Kaburi na harĩa hawa Mũthoni onayo nĩ kwambia gwĩkĩrwo rami nĩ MP through Kera. Na bara icio nĩ tũteithanagia tondũ niĩ ngĩrĩ MCA wa itũra tũrutithanagia wĩra nĩguo bara citũ ituĩke cia kũigĩrĩrĩka. Koguo andũ a Kikuyu ngiuga ũhoro ndĩmwĩre kũrĩa garage ya Gĩkũyũ nĩ tũrarĩkirie modern kiosks, nacio modern kiosks ici irakwo haha stage, onacio twarĩkia gwĩkĩra thitima na gwaka kĩaro kĩu kĩ hau nĩ ikũheo traders. Andũ a Kikuyu niĩ ndirenda gĩtĩ kĩa woman rep na ndirenda gĩtĩ kĩngĩ, ndirenda gĩtĩ kĩa MCA next year, God willing mũkanjokia nĩguo tũrĩkie wĩra. Nĩ ngatho mũno. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ ũgũkĩria second 30. Haya kiuge. Andũ ikari a Njabini nĩ ngwenda kũmũgeithia na kũmwĩra twĩ hamwe mũno na nĩ tũgũtungata hamwe twĩna wĩrutĩri, na nĩ ngwenda kũgeithia fans akwa, family ya Gathu, mwĩharĩ ũguo mũroga you're watching. Ngwenda kũgeithia Nixon, nĩ ngwenda kũgeithia my dad and mom, nĩ ngwenda kũgeithia Emilio o harĩa arĩ, na nĩ ngwenda kũgeithia wa mũico Mr. Jore harĩa Kinamba,
na niho tunyuaga cai muno tuikarite hau tugitanga cia siasa Nĩ ngatho. Jeffine Kiboi. Thank you so Na much. urenda kuga tekirwo Ikuwa nĩ mwagĩirio mũno nĩ Mai Martha ngwĩciria harĩa TV-inĩ atwĩroreire na ona nyina wa mũndũ nĩ mwega. Mai Martha anja development na ũtio wanyu ũrĩa ũrakĩngĩra no ngĩre andũ a kũrĩa gwitũ ikĩmaugĩra ũhoro ndĩmere no tũgũthiĩ na mbere na kũgeria mbeũ yanyu ya mbembe na mboco iria ndĩmwĩtĩire kũrĩa gwa county government, na ndĩrauga o rĩngĩ nĩ ngacokeria gavana Kahiga ngatho nĩ wĩra ũcio nĩ twetereire gũcigaya. Hena tũmatatizo tũrarĩ kũrĩa kwa department ndikĩrĩ twakĩmarĩkia gũtũtatua nĩ magũtũrehera mbembe citũ na mboco certified seeds tuhe aikaria cinga to muri andu abata. Thengio ngai amũrathime. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcera studio-inĩ citũ cia Inooro TV, na no tũgũthiĩ na mbere kũmwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria na kũnora mwĩroreri witũ. Arĩa tũkiuma nao thĩinĩ wa studio ũcio wakĩrigĩrĩria kwaria nĩ Mheshimiwa Kĩrũga Thuku kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na nĩ tũkiugire nĩ mũmemba wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa NEC. Martha Kĩmani nake nĩ mũteti na no mũtongoria na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara nake tũkĩone nake harĩa gũtũkinyia. Mheshimiwa na Foro nake kuma kũrĩa wadi-inĩ ya Gĩkũyũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo megũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo woete kanya kau kuma rĩrĩa cihandire thaa 5 nginya rĩu ndĩrakĩona cirĩkĩtie kwĩhanda cierekeire thaa 7 kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mohoro. Niĩ ndithamĩte ngũkorwo njikarĩire o haha, reke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩyo na mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Mĩnja arĩ Rũriĩ Ol Karau, mũndũ ũgwĩtwo Priscilla, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jones, Njoroge Turo Kadero, Patrick Thinwa arĩ kũrĩa mwena wa Juja. Matũrĩkĩrĩrie show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci, nĩ tũcemania twarũgia ithaa mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho.